ithuĩ tũka hwaĩ-inĩ twĩharĩirie na notebook citũ na ndagĩtarĩ note ciake cirĩ mũtwe, you know, marĩgĩtarĩ nĩ blessed, matirabatara kwandĩka tani acio thukuru yao ĩ haha thyroid. Rĩu tũngiuga atĩa, ndiũĩ kana tũkuga ngumba mũtũtare na mũtwĩre na nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ wĩra wa ngumba kana function cia ngumba nĩ irĩkũ. Makĩria ma ũguo thengia kũrora function cia ngumba no tũkorwo nginya tũkĩrora ũhoro wĩgĩmainie na angĩkorwo hihi rĩrĩa ĩraruta wĩra wega, rĩrĩa ĩtararuta wĩra wega, na hihi tarĩngĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩkuruhainie na maũndũ ta macio. Andũ aingĩ nĩ moragia ũhoro wa gwĩta Dr. Martin Kuria na makoria kana no mũthemba wa ngumba, nĩ tũkũmacokeria. Nĩ kũrĩ nginya mũndũ ũngĩ gũkora nĩ imbire carotid tumor, no aroria kana nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ngumba. Icio ciothe nĩcio tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria ciĩgĩmainie na ũhoro wĩgiĩ thyroid. So Dr. Martin, karibu sana. Nĩ thengiũ mũno Wambui. Yes. Na andũ nĩ marakĩnjĩra kuma kũrĩa Karen Hospital ngĩkũrehere ngeithi nĩguo nĩ marakena nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa mũrakĩruta. Glory to God. Asanti sana. So twambe tũthiĩ harĩ thyroid, Dr. Martin, na nĩgetha twambe to understand thyroid kana ngumba nĩ kĩ, ĩrutaga wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ? Ndikwenda gũtua nĩ njũĩ Gĩkũyũ mũno tondũ ndingĩkinyĩte hau. Yes. No ndikiũĩ rĩtwa rĩega rĩrĩa tũngiuga kana ndingĩhota kuga mũndũ akiuga ngumba nĩkĩ akoragwo akĩgweta. No njugire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ngingo ya mũndũ, na nĩ ngwenda he mbica tũgũkorwo tũkĩrorera. Ngingo nĩ ĩrĩ kamũbaibũ ga gũkorwo gakĩingĩria rĩera, Wambui tũgetaga na Gĩthũngũ trachea. Nĩ ĩrĩ kamũbaibũ kau. Nĩ tuonaga ningĩ na nĩ tũramĩona harĩa mbica-inĩ Wambui. Ũngĩrora mbica ĩrĩa rĩ, ngingo ya mũndũ rĩ, nĩ ĩrĩ kamũbaibũ, na kamũbaibũ karĩa tũgetaga trachea. Na ningĩ igũrũ, haha igũrũ na mũno arũme-inĩ rĩ, he kanyamũ twĩtaga Adam's apple. Ndiũĩ getirwo Adam's apple nĩkĩ. Kanyamũ gakoragwo kaumĩrĩte hanini. Ketagwo, ĩyo ĩtagwo thyroid cartilage na Gĩthũngũ. Adam's apple ĩyo nĩ cartilage. Hihi mũndũ ũrĩa wamĩtire hatirĩ kaũndũ ĩkonainie na ũrĩa ĩtagwo. Kau no kanyamũ tu gakoragwo kaumĩrĩte hanini na nĩ cartilage ya mwĩrĩ wa mũndũ. Thĩ wayo hanini tu, tondũ he mũndũ rũme rĩu nĩ gakoragwo kaumĩrĩte rĩ, o hau kĩanda rĩ, nĩho hakoragwo na ngaĩ. Tondũ hĩndĩ yothe Wambui twatũmĩra rĩtwa gland, thyroid nĩ gland, gland nĩ ngaĩ. Ngaĩ na Gĩthũngũ kana thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, ngaĩ nĩ kĩndũ kĩhotaga kũruta kĩndũ either ta maĩ kana chemicals, kĩndũ kĩhotaga gũsecrete either fluid kana chemicals cia kũruta wĩra, mawĩra ngũrani. Na nĩ tũrĩ ngaĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, ngaĩ cia kũruta indo. Twanjĩtie na ici twĩtaga salivary glands cia kũruta mata. Wathiĩ thĩ nĩ ũgũkora ingĩ thĩinĩ wa nda, nĩ kũrĩ ngaĩ nyingĩ. No ĩno tũreta thyroid gland, na nĩ wona ĩkoragwo ĩna kamũhiano ga kĩhuruta. Tondũ kĩhuruta rĩ, nona kĩ mathagu merĩ, mwena ũmwe na mwena ũrĩa ũngĩ, na gatagatĩ nĩ gaceke. No kena nyamũ igĩrĩ, mwena ũmwe na mwena ũrĩa ũngĩ. Kĩo tuaga kĩhana ta butterfly kana kĩhuruta. Ĩyo nĩyo tũmĩtaga thyroid gland. Na ngaĩ ĩno ĩkoragwo ndĩrutaga indo, tondũ ta rĩu hĩndĩ ndaria ũhoro wa ngaĩ cia kũruta mata rĩ, mata me wĩra wa gũteithia gũthĩa irio. No ngaĩ ĩno nĩ imwe cia ngaĩ iria twĩtaga endocrine glands. Na endocrine glands nĩ ngaĩ cia kũruta hormones. Tondũ nĩ kũrĩ, nĩ ngwenda mwĩrorerie nyite, thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ ciĩga kana glands cia kũruta chemicals twĩtaga hormones. Rĩtwa hormones rĩu nĩ manjĩtie gũkorwo makĩrĩigua mũno. Na hormones ici rĩ, cirutaga mawĩra ngũrani thĩinĩ wa wĩra wa mũndũ. Harĩ glands icio cirutaga hormones rĩ, gũtirĩ ngaĩ nene ta ĩrĩa tũreta thyroid gland. Nĩyo the biggest endocrine gland thĩinĩ wa ngaĩ cia kũruta cia kũruta hormones.
riu tuke gairia ni ya bata muno na ni irutaga wira wa goro tondu ni irutaga hormones twitaga thyroid hormones thyroid hormones na nona ni ndekira kaesi muico-ini ndinauga thyroid hormone ndauga thyroid hormones tondu ni igire thyroid hormones ni igire tutikwenda kuthira maritwa meguchanganya andu tuthire maritwa T3 T4 kwi mwitagwo T3 yes nayo gitagwo T4 na niguo gaire hote kuruta wira ucio wa kuruta hormones icio ri ni fataraga kindu gitagwo iodine na iodine ni element iria tukoragwo cifatarite tucirute irio-ini niguo iteithie gairia ihote guthondeka thyroid hormone na iodine nikio mathina maria tukwariria ma gairia ri no marehwo ni kwaga iodine thiini wa mwiri kana na gukorwo wina iodine nyingi tondu gairia ni kugucia igucagia iodine kuma thakame-ini ya miruta ikahota kumiteithiriria niguo ihote kuthondeka hormones icio tweta T3 T4 in fact ritwa riu waigua 3 na 4 rirugamirire the number of iodide cigukorwo ci thiini wa o hormone tariu akorwo ni T3 ina iodide ithatu T4 ina iodine inya. So does it mean oro to get T3 na T4 ina functions tofauti? Ne asha. Tujitaga actually the same hormone. So it is the same hormone. Dire ni secretagwo ni gairia no ndingihota kuruta wira. Koguo yakinya ciiga-ini ri no nginya convert ikorwo T3. Koguo at the end of the day ciota kuruta wira umwe tu to no T3 hota kuruta wira thiini wa mwiri na wira uria rutagwo ni T3 ni uriko very good koguo thyroid hormones tondu twacita hormone ici igirire wira wacio muno wa bui ni kuregulate kindu twitaga metabolism ni turona andu aingi mena mathina ma metabolism muno metabolism ni uria mwiri waku hota kuhuthira nutrients cirio niguo hote guthondeka energy na gutiri kiga thiini wa mwiri waku gitarutaga wira wa metabolism metabolism ni ta guthia irio na kuhota kuhuthira irio icio ti guthia kuhota kuhuthira nutrients niguo uthondeke energy kana ni ngoro kana ni ini kana ni higo kana ni mahindi gutiri kiga gita ruta na niguo ciga icio ciote kuruta wira ucio no nginya hormone iyo ikorwo iho ko ni iteithagia cells ciaku kuhota ku undertake metabolism na muno kuhotithia metabolism ihandike na njira ya na iguru kana kuongerera rate of metabolism ni ta ngari tugaga thyroid hormone ni ta maguta maria uria maguta mekagirwo thiini wa ngari niguo ngari ikahota guthiiri ko mwiri waku niguo hote kwanjia kuruta wira ri hormone ile no nginya irutwo to ni ta wira drive ni ta irakorwo iki drive mwiri waku niguo hote gukorwo ukikatia ukiruta wira ko ni hormone ya fata muno muno na ni tukuona ingiaga gutire hindi mwiri waku ungiota gu survive utari na hormone iyo kana thyroid hormones ko gairia ina fata no niguo nayo irute wira ri ni hari ngai ingi ikoragwo ithiini wa meciria tumitaga pituitary gland twana miguo horo wayo pituitary gland no nginya irute ka hormone kangi niguo koke kahane tariko cabirie kuhingura thyroid gland niguo nayo hote kuruta wira koguo hena fata tutaukirwo ningi thina wa gairia no yumane na thina wa ngai ingi to tuga ni kuri pituitary gland irutaga hormone twitaga thyroid stimulating hormone na thyroid stimulating hormone niwe stimulataga thyroid gland niguo hote gukorwo ikiruta wira wayo mundu wothe niguo muthuri mutumia akoragwo agiciarwo ena thyroid gland area no thyroid gland area ri ni ri mathina mayo anatomically
Teriu mwana ri niguo tote ku understand functions na wira wa fata urutagwo ni thyroid hormone tondu tohoro wa metabolism wanda ya nyina mutumia ucio ru wohete nda hindi iyo ngae yake ira twitaga thyroid gland no nginya irute hormone nyingi gukira uria yagirwo irutaga wiki niguo hormone icio cithi thiini wa mwiri wa mwana ucio niguo citeithiririe muno guthondeka ciiga cia mwana niguo mwana ucio akahota guciarwo ena ciiga ciothe uria ciagirire na muno meciria ma mwana na nikio mutumia wi murimo toria tukwaria witagwo hypothyroidism ati ndari na hormone ya giria ucoke ohenda maita maingi aidha ne kugia miscarriage na ngiciara mwana ni agaciara mwana wina gathina na muno makiria thina wa meciria niki tondu hormone iria ri ni rabatara ru hindi ria ohete nda ni rabatara rute to yake ru nginya guthi thiini wa mwana niguo iteithie thiini wa brain and nervous system development ko gwicina ciaragwo cina murimu twita cretinism cretinism ni murimu uriku ucio Dr. Martin ni murimu wa mwana ni congenital aciaragwo naguo yes agaciarwo ugakora tumahindi twitukuhe muno ugakora ciiga imwe citithondekete wega ni tondu wa kwaga thyroid hormone hindi iria mwana ucio ararinda na ti yake tondu mwana enda ndahota kuruta we ndari ngae iyo ni mamu wao ufatarite ni gukorwo akimuteithia na thyroid hormone iyo cretinism ni turirora murimu ucio good so functions ginya hau tukinyite ni twacimenya na twacitauka koguo ginya mithire ya mundu ya irio uri urathia irio faster uri urathia irio kahora all goes to thyroid. Very good. Kuriguba. Kwa zeri uhoro wa uria processes ciothe cia mwiri ri niguo ciote gukorwo cikihanika at a fast rate citie gukorwo ci very slow mwiri waku utari thyroid hormone ni ta operataga no tugire ta ngari irathie na speed ya 2 no ngari urabatara ni guthi na speed ya 80 na niguo tuguthi na speed ya 80 ri no nginya riu mwiri niguo kuhotithia riu kila kindu processes ciothe cia mwiri cia metabolism kana ni guthio kwa irio kana ni ngoro irahura kana ni meciria maku uria marahota kuruta wira kana ni muscles uria ciota gukorwo niguo ciothe kuruta wira iria thyroid hormone ina fata muno na nikio tugaga atiriri riu gland iria wa bui no igie tumathina ni andu aingi riu turakora me mathina ma thyroid gland na matiui na mathina maria muno magiaga ngai iria ri kwi mathina maita mana undu wa mbere ukagia kindu twitaga hypothyroidism niyo the most common hypothyroidism ni kuga ngai iria tureta thyroid gland ndiraruta thyroid hormone na njira yagirire ko stirarutwo ciganite iyo twamita hypothyroidism hari mirimu yothe ya ngairia iyo niyo the most common niguo hypo na wakere ni tuguka nigetha mwiroreri ndakaume hau tutikamunegererie kindu giothe nigetha hote kumenya atiriri problem iyo ingi ya uhoro wigie ngumba ni iriku wa mbere twagweterwo hypothyroidism na by the way mwiroreri haria tukinyite ni tugucoka ku introduce kiuria tukathoma tugacoka tugakuria wathoma ki question of the day ugatwira atiriri uthomire ki topic ira twathoma wathoma ki uri ugucokia wega ri uyu mucio tugino tana kwaria mano tukiage kanyamu tungikio ndagitari Asa, indo twina nyingi mwiroreri sisi ni wadosi ni turacokereria thiini wa gicunji gia kere ndugathie haraya.
turakunyita ugeni Blue Valley Hair and Beauty College. Tuthomithagia hairdressing and beauty therapy cukuru-inĩ wa gĩkĩro rĩa ũtambulikanĩte gũkũ Nairobi harĩ gũthomithia ũthaka. Tũgũthomithagia kothi cia hairdressing, beauty therapy na ũthomithagio nĩ arutani njorua arĩa mahĩtũkĩtio nĩ TVET. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kana ũhũre thimũ 011-771-5757. Twĩ Kĩgwa Springs, Kĩgwa Road, Ridgeways, Nairobi. Blue Valley Hair and Beauty College. Education to create stewardship and entrepreneurship. Kauka mwana ma, nikaire mwana. Kiwe kukera tia, nandirende sa jama. Kafandele mwana, niria kaneneha. Ajuri neno, kamwira mayothe. Kapa kwaria ma, koro ihone. Ndaguthaitha tu wĩtĩkĩre rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku na nĩ ũndũ mũhũthũ ũthiũ hihinye *860*411# na ũririkane Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩmbe cia ũteti igĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu ho mundu. Nini ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata. Othe maya marĩ kwarĩra ndama cia iturwa iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can deny. Muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Munene ũthikĩ ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Rande cia Kiumia. Tira mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ njũkĩte gũkũ. Miaka 12 mĩhĩtũku niĩ ndirĩ ndera mũndũ ũndũ. Rĩu ũmenye ũyũ nĩ ũndũire na ndingĩnina mwĩhoko waku harĩ niĩ. Ndirĩ na ndawa cia Juma na Kiumia. Kaĩ ũriganĩirwo nĩ kũgũra? Nawe waumana nakũ? Maũndũ ma ndawa no ndiganĩrwo. Uma wa ndevu nĩ ũĩ. Gwakinya nĩ maũndũ maku ndirĩ ndakorwo ngĩriganĩrwo. Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩ ronekana Agrovet-inĩ we gũkuhĩrĩirie. Kawa bora na Agvanta. Mutharaba nĩguo rũri rũrĩa Jesu amũrire na kwambwo ho igũrũ. Amwe nĩ mamũiguagĩra tha na makona ndabatie gũkua. Noyo njĩra ĩrĩa Ngai acagũrĩte nĩgetha tũkahonokio. Mona ta egũtumbũka atakinyĩte rĩambĩro, Simon Mũkurene akĩmũteithia mũtharaba na nĩkĩo o Jumaa tũrĩ gũtwaraga itithio 14 cia njĩra ya mũtharaba na gũcoka gũtiriha na igongona ikaru rĩa mitha. Aya tugucokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Welcome back. Twĩna Dr. Martin Kuria na tũraria ũhoro wĩgiĩ thyroid. Na korwo twĩra atĩrĩrĩ, thyroid is a gland, nĩ ngumba tũraria ũhoro wayo. Atwĩre no nĩ gland kana ngai. Acoka ningĩ nĩ atwerethera narĩ hanini ũhoro wĩgiĩ wĩra wayo. Na atwĩra atĩrĩrĩ, harĩ ũhoro wĩgiĩ glands, it is one of the biggest endocrine glands. Nĩ twahĩtia na nĩ ĩteithagia mũno harĩ release ya hormones iria citeithagia thĩinĩ wa mwĩrĩ na functions itiganĩte.
itiganite na makiria moguo aikorwo nginya ni haria ha ku release kana hormones 33 and T4 ni atura ndirutaga wira muno makiria ni cokaga ga convertwo cigatuo into T3 tondu T3 ni ikoragwo na functions twamuria atiriri guba egututeithia na wira uriku thiini wa mwiri witu na kana functions cia T3 muno makiria number 1 ku regulate metabolism kana muthire wa irio iria igutwika nutrients iria cigukuhe hinya mwiri waku ona nginyagia uhoro wigie gukorwo atiriri ni ihana tarifeturu maguta maria mwiri waku urabatarania nigetha uhote gukorwo ugithie thavari iria urathie tiguo Dr. Martin ndona gwikirathie pio yani A+ igwete by the is there an A+ in our studies there should be gutire no ni kwagiriro ni gukorwo kwagiriro riu ni tugucoka thiini wa gicunje gia keri na nikio gikitwacoka twerwa atiriri twina mathina meri maria magiaga ngumba ona kana thyroid na wa mbere twerwo ni uhoro wigi hypothyroidism iyo ingi niyo turenda kugweterwo ni ndagitari ni thigetha tuthie ikinya gwa ikinya wa keri wa bui ruto ma hypothyroidism toga gairia ituri ndiraruta hormone gikiro kiria kiagirire ndiraruta nini tukamita hypothyroidism yes ni kuri murimu ungi ogikora gairia tweta thyroid gland thini wa ngingo thina twetaga hyperthyroidism hindi yothe waigua hyper ni kindu kiakira uria kiagirire ku hyperthyroidism ngai nä raruta thyroid hormone gikiro kiiguru gukira uria yagio ni gukorwo ikiruta iyo ti as common ta hypo maita maingi thina ukoragwo wi thi gukira iguru no gukiri andu makoragwo na hyperthyroidism tugane mathina mana thina wa gatatu ni kindu twitaga goita na he mbica kwenda tuone haria tondu goita andu aingi ni maragirio muno uhoro wa goita tari ungirora mbica iria ri kuri andu twanona makoragwo ugakora rimwe haha ngingo-ini ena wuimbo na nyambe nyitwo wega atiriri mundu wothe wina wuimbo tondu anona andu aingi magi confused ti kuga mundu wothe wana korwo ena wuimbo thiini wa ngingo iyo ni goita ni ndagitari tu to thiku ici ni kuri mathina maingi muno ni kuri kindu twitaga laryngeal cancer na yukaga oro uguo uhana oro uguo ni kuri kindu twitaga undu uria ngugweta wa kana ngwita thyroid nodules mawuimbo thiini wa thyroid gland no ti goita na ni kuri ona carotid tumor very good na carotid tumor yo ikoragwo iga iguru hanini ti haria thi tondu carotid iga iguru hanini na ndikoragwo inene teno and also but niradigithie tondu it's such an increase kuria tumia aria turagia ciana still aria tukiri oro fertile ati tungithaka uguo ni ukuona thiku igiri ndaremwo ni guka ha tondu wa gutahika na gatunguru kununga so like yes why by the way still on this why is carotid tumor ne ongererekete muno na muno makiria kuri rikartari ria kodauga ati turi ro haria tona no turoka Dr. Martin ni hormones cia mutumia ani turi rutago ni ngore turi kwa tuirute uhoro wayo hormones cia mutumia ri yes nicio cikorwo situmaga korwo mo predisposed kugia carotid tumor okay goita nayo especially estrogen ndemiona haria tumia akuru one very good tuka tuge goita ri goita mundu taruta gweta mirimu ya mbere iri tuiga hyper na hypo yes mundu ena goita ni gairi ari nita yothe imbaga hamwe no rikane tugire gai thyroid imiena-ini tunire mbica ya mbere atiriri ha gatagati tihweri tugire hane kihuruta ona tumathagu twa kihuruta uria tukoragwo twi mwena-ini ungirora thina uria ri ugukora nyamu ino imbite miena-ini no ha gatagati ndiimbite miena-ini niho imbite muno ungiona imbite tutirauga uguo niguo mundu erore mucii no ukore ni kanyamu kahana goita ni cia mithemba mingi kwimwe koragwo hana tari ga sponge ukahutia nirahofoka na thiini iyothe iyo tumitaga the non-nodular goiter iyo ni kuga
iyo ndiri na nodules. So ni kuga goita also nere types. Nere types. Okay, na nodular? Na nodular. Nodular riu niyo tuga atiriri. Uraigua ibite mwena umwe. Yes. Ibite mwena umwe na wahutia ni kanyamu komu. Ni kanyamu uraigua ge komu koguo gatira hihinyika kaingire. Iyo niyo twitaga nodular goita. Na ni tuga ni kuri murimu riu na goita hindi ciothe yukaga either ni tondu wa hyper kana hypothyroidism. Na ndo manyite uguo. Ko either wina hypothyroidism kana wina hyperthyroidism ni ukugia goita. Koguo gland iria ni kuimba inenehe. Na riu ni kuri murimu independent na goita ucio deta nodules thini wa thyroid gland. Iyo ti nodular goita. Iyo ni nodules thini wa thyroid gland. Wakora uibo wajia gukorwo gikura thini wa gairia. Na maita maingi ru ndihana ru area goita ukora ibite itha mwena umwe kana ikaiba miena eri na ni tunyamu rahota kuigua ni kalamp kanyamu rahutie no kaigua miena-ini yako yothe uria kahana. Icio tuciitaga nodules thini wa thyroid gland. Na imwe icio no cikorwo citari na thina kuri andu makoragwo mena tunyamu kona ataibite hau na ahota gutura muture wake wothe. Na uria mundu agikorwo ena kauibo thini wa handu no ni gukiri ingi njuru iria cireha cancer riu ya gland iyo. Ikagia kindu twita cancer. Na ni ugire differential diagnosis kana na njira guhe mirimu iria ngihingicithanio na kuiba kwa guba umetire laryngeal cancer. Laryngeal cancer. Laryngeal. Ni tugire kwi laryngeal cancer. Andrika ni Dr. Gathere githedi kuria ndimo ire ndimo ifio akoro he murimu Dr. Gathere ndete laryngeal cancer na esophageal cancer na shoke otitis media ruwe omoge discuss Dr. Gathere mushie. So laryngeal cancer, that's one. Itwari horo igi carotid tumor. Drona na wa mundu mushie na warakiririkania ni uriku. Natuga thyroid cancer yo. Thyroid cancer. Thyroid cancer. Iyo nyene. Iyo ni mirimu iria muno ruihana goita. Ruihana ruiboshi. Ndagitari wina thiri witu. Ni tugwetire hypothyroidism na wauga ati haha not enough hormones that are being produced or akorwo ni shira produce or shira produce okahora slowly. So hyperthyroidism ndo nacho thaurira. Okay. Hyperthyroidism. Yes. Na ni thengio ni kudirikania. Hyperthyroidism ni hindi iria ngai iria itagwo thyroid tu yaruta thyroid hormone nyingi makiria. Mahinda maria yaciruta excess hindi niguo wambu ituga mundu ena hyperthyroidism. So can we say excess production or release? Very good. Either production kana release. Ndio kwa excess production kana release ya thyroid hormones tuga mundu ucio na hyperthyroidism. Ko tuga atiriri wambui niguo ru tuke hari tondu tuga ni mirimo ina egigwata gairia. No riu ri reke tuke iri muno common. Tondu guita ni ringire ha tuga guita ti murimo pase. Guita ni dalili ya ati either wina hyper kana hypothyroidism. So no ibewe hypo na hyper. Wina goita no nginya tumenye no nginya tuguthimeru tumenye yaku ni hyper kana ni hypo. Either way nyamura ni kunenehe haga. Either wina hyper kana wina hypo. Umuthe ndrenda tuthie na rienguria.com agiuga kana Gen Z tondu ndramenya tuya hyper tutikurikia topic ya thyroid hormone tuwe hypo still tutikurikia so tuguthio go general tuthiuria mahinda megututwara but dagitari either way whether thyroid itonera release hormone slowly kana nera she produce na njira ya haraka teno tweta hyper what are the common factors shigihana na kwa hypo taru ndenda ugo wauga factor ya goita either korwo ni hypo kana ni hyper ni goita ni kuiba ni maundu mariku mangihana na when the thyroid is not working either hyper kahora kana hyper na ihenya kana hypo kahora juge atiriri
thyroid hormone tondu tuire wira wayo ni metabolism wa boy. Yes. Kire ru ingiuga ni maundu dariri uria ciguka dariri iria tutikuwa iria common muno. That's okay. No iria cingiguteithia kuhota gutigithurana. Haha twikira we stand to be corrected. Undu wa mbere ni urugari. Yes. Thini wa mwiri. Hindi iria mundu ena hyperthyroidism wikoraga tondu tugire ira release metabolism urathi iguru wikoraga maita maingi body temperature iguru. You have high body temperature. High body temperature. Hindi wina hyper. No hindi wina hypo low body temperature. In fact tugaga mundu ena hyperthyroidism akoragwo ena heat intolerance. Ati ginya hindi iria agithi kundu handu hena urugari ndangihota tondu mwiri wake already wina urugari muingi muno ni uria chemicals reactions cirathi na mbere thini wa mwiri na ihenya. Koguo mundu ucio riu kwanza kundu kwina thitima kundu kwina riua ni aremagwo tondu athiginaga guthigina. Nake wa hypo ni the other way round akoragwo ena cold intolerance. Wedangihota aiguaga heho na riu agithiru kundu kwi heho ta mweri uria mweri uria turari wa heho mweri uria twari wa heho mweri wa Julai andu tacio ni aremagwo piu mwiri wake ni umu hatikaga muno. Hypothyroidism tondu riu uririkane body temperature ihotithagio ni tondu wa metabolism. No toria thini wa mutumia mahinda maria thini wa nyumba ri akiruga ri no uthagira ngũ ri kindu reaction iyo ya ngũ mahinda mwaki niguo uraruta urugari na hormone iria no eteithagia cells ciaku ukorwo cigithondeka energy iria kuheaga your body temperature. Koguo no tuhote he maundu murwaru oka agweta we uri araigua ni tumenyaga na ihenya muno ino kana ni hyper kana ni hypo. Otowo umwe na heat intolerance uri ngi na cold intolerance ni tondu wa mwiri wake uri hana. Kindu gia kire ni body temperature na ciguka cihanaine kuria thuri na kuria tumia. Ni tungiugire atiriri thini wa risk murimo wa hyper kana hypothyroidism either way ukoragwo more in women than men. So you can imagine taru Dr. Martin kwe andu tukoragwo na painful periods ni hari hindi iria kamwira period ciaku ciuke uthithinire ndurenda kwaria na andu urio hau ona ungirwo thiku yo heo ka off no wende nigetha ndugoke wira ngo hindi wake cingo arakura cio ithatu na tatiga ndeka kenda taingi mwejimu aitare de mushuke nguruwe muthece cindano uguo mukiinuka. Then so you can imagine agikorwo these premenses na bethen turaria murimu ucio andu matuya ati kurwara before periods twiragwo ni kawaida but some people actually get sick anduka na shukuru ginya ntu aheagwo ginya leave out and then also post nage during hindi yo wina period. So o imagine mutumia ucio na periods tashoko imagine hitarege agikorwo na thina toyo ratura fever and temperature na hitarege ena hypo or hyper ni tuthie mutumia nake ni arikirie menopause jigua mai mathake njira ni guthithina ajiraga ni thathitima ka menopause nigo miagetaga. So how will it be de gukorwo ina thina makiria kurio gukira mundu hitarege muno na thina uyu tuga hari andu anana aria makoragwo mena murimo wa gland either hyper mugwanja ni atumia umwe niwe muthuri. Koguo atumia me at a very high risk kugia murimo wa hypothyroidism kana hyper. Na hypo muno ikoragwo ya atumia aria anini miaka 20 kinya 40 between 20 to 40 years niguo atumia ingi magiaga hypothyroidism during their reproductive age hindi iria maragia ciana mangihota kugia ciana. Hyper magiaga makurakura
makinya menopause kuma miaka 50 ginya miaka hau 60 ndio muno ni hyperthyroidism kogwo niguo hathiaga ni ju riu ni ke mirimu munagira atumia you can imagine mana niguo meri kenda neyo periods every month bocoke mirimu no ithu muronera at least mirimu nayo ni ngiguagira atumia tha ni undu wa guciara kwao na ni undu wa mahinda ma mweri oro hindi no riu tondu most of the diseases by the way onogirora marigitari arume tingi but if you look at gynecologists yani mirimu meingi haha risk factor ni mutumia so sometimes you wonder why mwathani ni angiaroririo ni kahinda karia karitu tugeragira tuiguire tha so ni tuguka thiini wa gicunji gia gatatu nikio ngwirire umuthi no turigie na part 2 nigetha tukarora hyper eika na hypothyroidism eika so twacoka ndagitari tugutwarithia na mbere risk factors na symptoms tucoke nigetha tumenye tungirigita murimu uyu atia na kana mirimu ingikorwo tondu no igwa ni itiganite kugura umuthi ndinda kuga murimu ni mirimu itiganite no at least a basic knowledge ore ate ungiona mundu no uhote kumenya uri ngirigitwo ni tugucoka gicunji gia gatatu ndugathi haraya. Marubani wametambua styles za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Totalia Chen, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia naisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye anacheza, waendelee kucheza usikufe moyo. Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Tunapata mifano michafu sana ambao tunaambukiza watoto wetu. Kwa hiyo hatujapata mfano mzuri sana tangu jana hadi leo ambao ni matusi machafu hayafai. We therefore demand that the president and all political leaders exercise language, conduct and leadership worthy of the offices they hold. Ikundi cia muingi kuga mĩario ya president ni ragithia wabici yake gitio. Munaharibu hewa bure kabisa. Ama namna gani? Hawa watu ni wanyoroshe ama si wanyoroshe? Ni wanyoroshe ama si wanyoroshe? Kama mnaletea mimi kisirani, mimi nitawabebea. Ama namna gani? President gutetera marakara make akiuga arathogo ni mung'ithaniro. Igoti kugiria kugarurwo kwa wendia wa mugunda wa Rafael Tuju. Na mabũrũri mamwe kũgĩa na ũnyihu wa maguta kũrũmĩrĩra mbara ya Amerika na Iran. His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi has transformed service delivery through the implementation of a modern enterprise resource planning ERP system that automates all county services. This has significantly increased revenue collection from 2.9 billion shillings to 5.45 billion Kenya shillings without raising charges. This has enabled construction of 512 ECDE centers, 32 new hospitals, bus parks, over 12,000 solar streetlights, modern markets and stadiums. Is set to also automate building approvals and planning, land rate collections, fleet management and human resource systems, ushering in smarter, transparent governance under Governor Wamatangi. Yoga Rocio, niwaigua? Sha taigua. Rocio, ngakorwo ndi mucerere. We ndaguthaitha he ndagika igere tu. We riu ndari no cuke.
acoka gicunji kia muthia twina Dr. Martin Kuria umuthi atuthomithitie biu kumoro haria agikorwo ni wandikite hamwe na ithwe page yakwa hakuhi kuihura so turarora uhoro wigie guba atwirire ni gland tungimita ngai acokire atwira wira wayo ni ku release uhoro wigie hormones na atwira it is the biggest endocrine gland ni tuteithagia no uhoro wigie metabolism na nginya atwira ni fataranagia iodine koguo ni tukumuria tiriri ni twari ni wekaiga ni ndaririkana ni tufatie kuria gacumbi kwa avoid cumbi tugiuka hare ha prevention tondu iodine twerago tumionaga thiini wa iodized salt ni ko twathia kuona cumbi karia nduci niko magadi ndendete tu trips tu mai ona twina miaka igana na turaririkana magadi yes na nä mawasha magicumbi kä u no igua biå magadi kaigua maä macio mena cumbi na andå othe kandå kagandanåtire community ä rä a twakorire kå othe marä na magego mena matanä te rangi so å cio nä å ndå å ngä tå ririkania dentist oka haha by the way so mwä roreri we nä wathia trip cukuru må ciarä ke ngwä re hwainä akorwo mamwana nä agwä tä tie mbeca cia trips makabokombekia mogacokia må rä hä re tondu guthoma turathoma tari nginya tuge ta ringi maundu mamwe ona ha ciuri mwe onaga ngiuria tondu ni twatwara gukundu ta kuu ukona ukahota kwionera niki onaga tugikuruta rimwe studio tugagutwara theater nigetha tari nginya kana ukona tugigwikirira bisha tondu onete bisha toguo nginya tugikwira uhoro wa goita ni raithi kuriwe kuhota kuelewa turari uhoro wa ki tukeri uhoro wa guba iha tondu wa maitho ti wa ruthiomi koguo mwana tu ni ndakuhoera muciari hwaini ndukanage mbeca cia trip cia cukuru cia mwana waku ugai ameni amen tuthi na mbere Dr. Martin thank you muno yes kwa buini tuna tutuma haria he risk factors cia cingituma ugie na thina wa ngai iria tureta thyroid tuga number 1 woman ni gender ukorwo wi mutumia ko atumia ni magirwo ni kwimenyera makiria meuhoteku wa raithi kugia thina wa thyroid gland undu wa keri ni kindu twitaga iodine to ifata muno thiini wa niguo ngai iria hote kuruta wira tugire ni rafatara element tureta iodine na iodine to kwaga ona kumihuthira in excess iodine insufficiency kana excess ni rehaga hypothyroidism muno rehaga hypothyroidism iyo ni topic ingi ndagitari iodine kwaga iodine na iodine uria tukuga ni kindu gia fata muno na iodine muno ikoragwo niguo andu mahote gukorwo na iodine jiganu nikio cumbi ni wongagirwo ndukoragwo wi na iodine cumbi ukiuma kuria magadi ni kuongerwo wongagirwo factory-ini niguo tukauhuthira riu wina iodine na thikũ ici ti ta marekĩra njiganu ndũracama cumbĩ kana nini ndĩna thĩna kana maraga gwĩkĩra nĩgetha ũthire na ihenya tũcoke tũgũre rĩngĩ so it's market okay nĩ ndaigua nĩ thoko but then Dr. Martin cumbĩ ndũracama nĩgetha ũthirange na ihenya wambui nĩ tũrĩruta nĩ rũrĩmĩ nĩ kwenda cumbĩ nĩ irio tũrarĩa cina cumbĩ mũno ukamenyera ukaga gucama hau no wanyita very good tondu ni ungijigira irio cina cukari haha na cina cumbi cia cukari inuka nacio but surprisingly ni undu wa you know kama my body size andu mangiciria ni gacukari gutiri ndiendete cukari bethe mwiroreri ungijigira irio cina cumbi nyendete kindu citric kana kindu salty kumenyera kumenyera cumbi o urathi ukimenyera noguo rurimi rwendaga muikaingi ukaigua ruru nduraigua agicama muno undu ungi na iodine wa mbui ndikoragwo tu thiini wa cumbi yes iodine ni koragwo thiini wa tondu ni gukiri andu tutigakirigwo tondu kuri andu me murimo wa high blood pressure ni merio matikahuthagire cumbi no makirigwo tondu riu twakiuga iodine thiini wa cumbi ri riu ithuĩ tũtigũkĩgĩa mũrimũ wa hypo aca to cumbi matumbĩ nĩ marĩ iodine muno ko matumbĩ nĩ a rich source of iodine na matumbĩ na kĩndũ twĩtaga nyama no tutire ri muno nyama iria cia kundu twitaga seafood ni cikoragwo nacio cina
iodine njega muno koguo icio ona nyama ya nguku kana chicken onayo nĩ ĩrĩ iodine no na dairy product iria nĩ rĩrĩ iodine tondũ wa nyamũ nĩ tondũ wa kũrĩa tondũ iodine ĩkoragwo thĩinĩ wa tĩri nyamũ nĩ tondũ wa kũrĩa na ũrĩa nyamũ cikoragwo cikĩrĩa indo iria organic ta rĩu nyamũ iria cikoragwo ci kũndũ cirarĩa thara nyeki ĩrauma directly ti irio icio cia kũgũra rĩ nyama yacio nĩ cikoragwo na iodine njega mũno koguo tauga indo icio ciothe nĩ cikoragwo na iodine koguo na iria dairy products nĩ cirĩ iodine koguo mũndũ agakĩrigwo atĩ nĩ tondũ ndikĩhũthagĩra cumbĩ rĩ ndigũgĩkorwo ndĩna iodine insufficiency as long as nĩ warĩa irio icio mwĩrĩ waku nĩ gũkĩgĩa na iodine ũndũ ũngĩ ũngĩcũngĩrĩra kwĩ mĩrimũ twĩtaga autoimmune diseases ĩthũkagia gland ĩrĩa mũno na kwĩ mũrimũ ta rĩu kĩndũ kĩrĩa mũno kĩrehaga hypothyroidism na nĩ tũrĩruta ũhoro wa hypothyroidism nĩ kĩndũ twĩtaga Hashimoto's disease yetirwo rĩtwa rĩu nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wamĩambĩrĩirie nayo nĩ mwĩrĩ waku tugire mĩrimũ ĩtaga autoimmune wambui immune system thigari ciaku cikanjia kũhũra ngai ĩrĩa cianjia kũmĩhũra rĩ ĩkaremwo nĩ kũhota kũruta thyroid hormone koguo mũrimũ ũcio wĩtagwo Hashimoto's disease no nĩ autoimmune na nĩguo mũno ũrehaga kĩndũ twĩtaga hypothyroidism koguo ũgatũma ũkorwo atĩ ndũrahota kũruta hormone ĩyo na njĩra yagĩrĩire na ningĩ nĩ kũrĩ ũngĩ naguo o autoimmune thigari nacio cigoka rĩu kwĩ ngai ĩrĩa no rĩu handũ ha gũtũma ĩrute nini rĩ cigatũma ĩrute ningĩ hormone nyingĩ ũcio naguo twĩtaga Graves disease ũcio naguo ũrehaga hyperthyroidism na rĩu risk factor ya mũico nĩ na nĩkĩo atumia mũno ma-affectagwo nĩ pregnancy mahinda marĩa mũtumia ohete nda tondũ tugire mwana nĩ agucagia mũno thyroid hormone thakame-inĩ ya mũtumia koguo nĩ ekũrutaga atanohanda humanomo no tondũ mwana wake rĩu nĩ aragucia mũno rĩ agakorwo rĩu mwana ũcio nĩ agĩa kĩndũ tũreta mũtumia nĩ agĩa hypothyroidism koguo kuohanda ona nĩ kũrĩ atumia magĩaga mũno mũrimũ wa hypo magĩaga mahinda marĩa mohete nda hĩndĩ ya pregnancy na arĩkia gũciara mwana rĩ wakwa ningĩ akagĩa hyperthyroidism koguo ihinda rĩu na nĩkĩo he bata kũmenya dalili to nĩho tuma nĩguo ũkahota especially wĩ mũtumia hĩndĩ ĩrĩa wohete nda na wohokwo nĩ mwana rĩ kahinda kau ũngĩona dalili icio ũkahota gũthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ kũmenya kana wĩna thĩna ũcio na no rĩu gũkĩrĩ kĩndũ twĩtaga genetics nĩ risk factor mũno mĩrimũ ya thyroid nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa family mũno wakora ĩkorwo mũciari waku aitha wa mũndũrũme kana mamu wanyu nĩ agĩaga mũrimũ wa hypo kana hyper nĩ harĩ ũhoteku o nawe especially wĩ mũirĩtu ũkagĩa kĩrĩa mamu wanyu nĩ agĩaga nawe ũkagĩaga kĩndũ kĩu twĩtaga hypo kana hyperthyroidism nĩ harĩ ka genetic ti atĩ nĩ kũgaywo gayagwo tuga nĩ risk factor ti cause to nginya ũgĩe no nĩ harĩ ũhoteku ũgĩe mũno koguo ũngĩona wĩ thĩinĩ wa family nĩ harĩ bata kwĩmenyerera na gũcaria dalili icio tugire atĩrĩrĩ he maũndũ nyambire ndauga ũrĩa ũrugarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũhana either wĩ igũrũ mũno kana wĩ thĩ no ũkwĩre kana wĩna hyper kana hypo kĩndũ kĩngĩ nĩ weight ya mũndũ wa mbui ta rĩu nĩ kũrĩ andũ mongagĩrĩra mogora wa mwĩrĩ nĩ rongerera weight na mũndũ ũcio ndarĩaga irio nyingĩ mũno na rĩu mũndũ ũcio rĩ thank you daktari maita maingĩ nĩ ũraruga matha no ũkore rĩrĩ mũtumia angĩgĩa hypothyroidism tondũ mwĩrĩ wake ndwahota kũhũthĩra irio rĩ
maita maingĩ nĩ akaigua akoraga mũhũnu hĩndĩ ciothe mũtumia ũcio akoraga mwĩrĩ wake ona nginya ku lose weight ndangĩhota ũraikara o ũkĩnenehaga tondũ wa hypothyroidism nake ũrĩa ũngĩ hyper ateire rĩu nake ũcio nĩ arĩaga mũno no kũnyiha aranyiha thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ tondũ wa mwĩrĩ wake ũrahũthĩra irio icio biũ ĩyo nayo tũmĩtaga hyperthyroidism na hyperthyroidism nĩ ĩrĩ ndariri very common tarĩu he mbica tũkwĩrora harĩa maitho ũngĩona maitho ma mũndũ ũrĩa wa mbũi-rĩ nĩ ũkuona ũrĩa maumĩrĩte maumĩrĩte mũno tũmetaga bulging eyes ũkona maitho marauma mũno na mũno tauga nĩ atumia tondũ hyper tauga nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia mũkũrakũrũ bulging eyes ĩyo nĩyo njugire ĩrehagwo nĩ Graves disease na ĩrĩa nĩ ndariri mũno ya hyperthyroidism and anaona atumia mokĩte thibitarĩ akorwo ikarĩte na kaũndũ karĩa na ndamenyaga thĩna nĩ kĩ koragia maitho makwa nĩ kĩ mahanire ta marauma na andũ hihi makanjagia gwĩciria nĩ maũndũ mangĩ no ĩyo nĩ ndariri ya hyperthyroidism koguo ũrakora nĩ ũrarĩa no mwĩrĩ no gũtĩ ũrate weight ĩyo nĩ hyperthyroidism ũndũ ũngĩ nĩ gũikaraga tondũ twarie mũno nĩ atumia kana nĩ hyper kana nĩ hypo-rĩ atumia acio nĩ makoragwo mena kĩndũ twĩtaga menstrual cycle yao ĩgakorwo ĩna mathĩna mũno na mũno tondũ rĩu tugire hypo nĩ ya arĩa 20 to 40 acio mũno nĩyo ma-affect tondũ rĩu mũtumia akũrakũra menopause yo naturally nĩ yeheragia no rĩu mũtumia mĩaka 20 to 40 akorwo ena hypothyroidism ekoraga itha maita maingĩ ndĩrona kahinda ka mweri maita mangĩ akora goka arona akĩblindaga mũno rĩu tauga icio no nginya ũciohanie na ndariri iria ingĩ tondũ menye mathĩna ma cycle nĩ ma maũndũ maingĩ koguo ũrĩa wĩna hypo kana hyper akora itha nĩ arableed mũno no maita maingĩ ona mahinda make ma mweri matiroka na maita maingĩ nĩ mastragũraga mũno kũgĩa ciana kana makorwo me totally infertile aingĩ ona matigĩa ciana tondũ tugire kĩgo gĩothe thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ kĩrabatara homoni ĩrĩa nĩguo kĩhote kũruta wĩra wega koguo ona ovary cia mũtumia ũrĩa-rĩ pattern ĩrĩa ĩhapenaga o mweri o mweri-rĩ ndĩrahoteka nĩkĩo arekora ena mathĩna maya na maita maingĩ akorwo ndarahota gũkorwo akĩgĩa mwana nĩ tondũ wa hypothyroidism na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ wĩna hypo ekoraga maita maingĩ mũno nĩ meragwo nĩ andũ agũta piũ na meragwo nĩ agũta tondũ mwĩrĩ wake tondũ ndũrahota kũruta kũhũthĩra ũririkane rĩu na no ũmũtuĩre mũndũ ũyũ ndararĩa na mwĩrĩ wake no ũra conserve irio ciothe koguo nĩ arongerera weight na nĩ tondũ wa kwaga energy-rĩ matirĩ drive ya kũhota nĩ anogaga na ihenya koguo na twĩra ikorwo nĩ mũndũ wĩ cukuru maita maingĩ no gũcũngĩrĩra tu araigua tu o gũcũnga makorwo mena lethargy kwaga hinya mwĩrĩ hĩndĩ ciothe araigua ũtarĩ na hinya ona hanini nake wa hyper nĩ opposite ucio nake akoragwo very overactive aiguaga mwĩrĩ hĩndĩ ciothe ũrenda kũruta wĩra ndaranogaga nĩ ndĩkuonia kĩenda gĩtagwo kevo ya sound kevo gwĩcire anogaga tondũ nĩ ũtukũ kana tondũ mwĩrĩ nĩ wamwĩra koma na my brother wĩho second born always yani now I understand na nĩma nginya ndĩmũrage irio cithiaku now I know koguo nĩ kũrĩ hypo and hyper na njĩra icio mũno wa mbũi nĩcio ũngĩhota gũtigithũrana gatagatĩ ka hypothyroidism na hyperthyroidism no ndariri mũno ticio ithuĩ tũroraga kĩrĩa twendaga nĩ mũndũ ũyũ agĩũka thibitarĩ-rĩ no nginya rĩu thakame-inĩ yake tũthime
githimi kia hormone iria tondu the best na the most accurate method tikwa dalili tondu tariu ri kuri andu makoragwo me hyperactive ti tondu wa hyperthyroidism kuri andu naturally mendete kuruta wira na no kuri andu angi to ni twakigweta horo wa ati mundu ari irio na ndarongerera witi ti andu othe ni tondu wa hyperthyroidism ni kuri andu angi naturally metabolism yao ikoragwo iguru ko the only accurate way ni uthie thibitari ndagitari aguthime hormone icio to kuringana na kuria wi murwaru koguo ona hormone ithiri amenye wina hypo ona hormone iguru ri amenye wina arigite kuringana. Thank you Dr. Martin Gushiria. Riu tutiri arigirire, we have an idea hypothyroidism and hyper riria irarekererio hormone ino muno na riria irarekererio inini muno so tugigokora ku. Thengio muno wa boy eroreri otore ndimwiraga ungienda kunyona uka kuria kwitagwo the Karen Hospital haria mwena wa Rangata Nairobi. Thengio muno. Asanti mwiroreri na ithu ngenda gutuona oro muthenya thinacara nginyagia thaa imwe thiini wa station na Inooro TV na tugacoka ningi thaa thita na ndagika 20 tugagucokera tabarira ino nigetha uhote gutaukirwo makiria na nginyagia muthenya wa Saturdays ona nginyo ngithi thiini wa YouTube ucoke thiini wa View Sasa ni ugutukora kuo nigetha uhote wirute uthome ni tondu wa thoma hindi ciothe ni ukoragwo makinya meri mbere uwe gukira hindi ri utaroi tondu toi ndoi na ndoi ugie na mahinda mega. God you well. Bye bye.